Theophilus TV, Murata wa Ngai. Afilipi 4:6 ekuga atiriri, tigagai gwetanga ni undu ona uriku, no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga, mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho. Na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na iria niyo Our Mother Church. Ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamagaithirio hoti wa Ngai, ndamagaithiria hinya wa Ngai, ndamagaithirio thĩnjĩri wa Ngai, na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mũtũra muoyo, ni amu mahoya ni matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera, nĩwe twanengera cira witũ, nĩwe twanengera maũndũ maitũ, nĩwe twanengera mawĩra maitũ, nĩwe twanengera mĩciĩ itũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, maithori maitũ nĩwe twanengera, ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe, hinya witũ ũkuma harĩwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho. Murorirora kigongona giki, amundu wambire kigongona haha wena itheru, ulikuwa na makusudio na malengo mfalme. Malengo yako na makusudio yako na yatimie, ni kwa sababu ya uwepo wako. Reke hinya waku uture haha, mwaki wa Roho Mũtheru urotura kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa, o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie, Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre, Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya. Andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono,
iunange magongona mothe ma daimono. Na oroho makiria turathimwo na maguta matheru ota uria maandiko mathanite thiini wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agikioya ruhio rwa maguta akimoitĩrĩria maguta ari o hau gatagatainĩ ka ariũ a nyina, naguo roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, arĩa theru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũhukwo wa matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa
maithori ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gwĩkĩire githĩ tũtirarĩ na ihoya na ũtungata mũritũ mũno wa thikũ 21 githĩ Ngai ndarĩ ũndũ wekĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha ndũgetĩkĩre kwaga gũthiĩ na mbere thiĩ na mbere na ũrongererie njĩra ciaku Ngai nĩ arĩ na bata na ngoro ĩno yaku Ngai nĩ arĩ na bata na meciria maya maku tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩkĩo gũkinyithĩtie ihiga igũrũ harĩ mũriũ Jesũ Kristo ũrĩa wa mũmwe endete mũno agũkinyithĩtie hau na ndegũtiga Mwathani arogocwo Ngai witũ arotheria meciria maitũ Ngai witũ arotheria ngoro ici citũ Ngai witũ arotheria nĩmĩ ici citũ nĩgetha tũhote kũmũtungata na tũhote kũmũgoca mũno Bwana asifiwe sana rwĩmbo rũrĩa rwĩkĩrĩtwo kanua-inĩ gaitũ rwĩmbo rwerũ nĩ rũrĩkũ nĩ rwĩmbo ruotorania nĩ rwĩmbo rwa kuoherwo mehia nĩ rwĩmbo rwa gũtherio na kwamũrwo nĩ rwĩmbo rwa kũiguĩrĩrwo tha nĩ tha Ngai witũ atũiguĩrĩire nĩ hinya wa Ngai ũtũkinyĩrĩire nĩ wega wa Ngai ũtũkinyĩrĩire Ngai ũyũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai ndũkae kũriganĩrwo nĩ meciria maitũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ngoro ici citũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩtũkinyĩte wega ihiga-inĩ rĩaku na magũrũ maitũ matiĩhũgũka matuĩke ma gũthiĩ nyĩmbo-inĩ iria itagĩrĩire matuĩke ma gũthiĩ maruga-inĩ marĩa matagĩrĩire matuĩke ma gũthiĩ nyũmba-inĩ cia go na aragũri na karidei na hoi mĩhianano magũrũ maitũ mekwerekerio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũtũre twambararĩtie Ngai tũtũre tũgocete Ngai
tuture tumburite na tugite Jesu ni mwathani. Ngai uyu arotuiguirira tha. Ngai wakwa mwathani wakwa tore turaga muoyo. Mũrũ wa ithe witũ Daudi akiuga gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie, nake agĩkĩhũgũrĩra akĩnjerekera, agĩitĩkĩra kũigua kĩrĩro gĩakwa. Nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ũhotanĩire ciana citũ, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ithikwo, nĩ ũgirĩtie ciana citũ ikue, nĩ ũgirĩtie atumia aitũ makue, nĩ ũgirĩtie athuri aitũ makue, nĩ ũgirĩtie mũthamaki wa thamaki tukorwo tũrĩ mawaganu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ twetereire na nĩ ũtũhete gũkirĩrĩria, no twagũthaitha tũtikuga Ngai wakwa mwathani wakwa tukirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na indo cia thĩ, no tukirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na muoyo wa tene na tene, nĩgetha ũtũrathime no tũũro mwerũ rĩrĩa tũkuma thĩ ĩno. Tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ, tũgweterera maruo-inĩ, tũgũkirĩrĩrio mathĩna-inĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, andũ manaraha indo cia thĩ makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ marathimĩtwo, makiuga nĩ makirĩrĩirie na nĩ magĩte na indo cia thĩ. No ithuĩ Ngai tũrakwambararia na tũgagũtĩa na tũgagũkumia, nĩ tondũ nĩ tũkirĩrĩirie na tũkona ũhonokio waku, nĩ tũkirĩrĩirie Ngai na tũgatongorio nĩ kiugo gĩaku, nĩ tũkirĩrĩirie mwathani, ti nĩgetha ũtũrathime na athuri na atumia, onda ti nĩgetha ũtũrathime na ciana, no nĩ tũkirĩrĩirie nĩgetha ũtũrathime na ũhonokio, nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũkirĩrĩirie mwathani na nĩ twetereire, na tũtikwaga kũigua, tũtikwaga kuona, tũtikwaga gwathĩka nĩ tondũ wa mũgambo waku. Tũgũkirĩrĩria biũ o nginya rĩrĩa ũgũtũririkana no tũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũgũkirĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ wa ũtorania waku, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ tũgũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũgũikara tũkirĩrĩirie we Ngai wa igũrũ, nawe ũtwerekere tondũ thĩ ĩno harĩa ĩrorete mũthamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa tũiguĩrĩre tha na ndũkareke tume wega-inĩ waku. O ũguo magũrũ maitũ ũmakinyithĩtie higa igũrũ, tũtikwĩhũgũra na ithuĩ tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikuorwo ruoro nĩ mũmena Kristo, nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma mũmena Kristo, na ithuĩ nĩ tũgũkirĩrĩria, nĩ tũgweterera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ tũkararĩtie mawĩko mothe ma hoi mĩhianano, nĩ tũkararĩtie hiko cia rũme kwa rũme, nĩ tũkararĩtie hiko cia tumia gwa tumia, nĩ tũkararĩtie hoi wa mĩhianano, na tũgakararia ũiti wa thakame. Nĩ tũgũkirĩrĩria kiugo-inĩ gĩkĩ na nĩ tũgũgweterera kiugo-inĩ gĩkĩ, no Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkage kũigua kĩrĩro gitũ. Kĩrĩro gitũ nĩ gĩkĩ, ndũkana tũime muoyo wa tene na tene, ndũkana tũime muoyo wa ũtorania, ndũkana tũime gĩkeno matu-inĩ. Nĩ twĩriragĩria gũgakuona, nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tũgũkirĩrĩria maruo-inĩ maya, nĩ tũgũkirĩrĩria mathĩna-inĩ maya, no nĩ tũgũgũtĩa na tũgakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ kiugo-inĩ gĩaku, magũrũ maitũ harĩa makinyithĩtie nĩ ũmarũmĩtie wega. Jesu nĩ twagũtĩa na nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ twakũnenehia mũno we Ngai wa igũrũ, twakũgoca na twagũtĩa na twagũkumia. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, atumia aya ndamanengera na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi ndamanengera na moko-inĩ maku. Magũrũ maitũ nĩ ũmarũmĩtie wega, ũkamahanda wega ihiga-inĩ igũrũ. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia Ngai wa igũrũ, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca mũthamaki wa thamaki, tondũ nĩ twĩrirĩirie gũgatũrania nawe. Tũtikwĩhũgũra na mwena wa rũgongo kana wa na kĩanda kũrĩa kũrĩ na mbugĩrĩrio cia thĩ, tũtikuorwo ruoro nĩ Saitani, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai nyeni, tũgũtũra tũkwambararĩtie we Ngai wa igũrũ, tũgũtũra tũkũgocete we Jehova Jire, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rũrĩmĩ rũrũ rwitũ rũgũtũra rũinĩte rwĩmbo ruotoria nĩ tondũ wa ũrĩa tũtũranĩirie. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witũ, we Ngai mwĩhoko witũ, we Ngai gĩkeno gitũ. Gũtiramakania ũrĩa thĩ ĩno ĩreharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania ũrĩa arata aitũ mareharĩria gũtũthinĩkania, gũtiramakania
makani uria thino iratubangira no ni utuhandite wega na ni urugametie maguru maitu wega ihiga-ini riria ritacenjagia kana rikagaruruka. Ngai wi mwagiriru na wi mutugi, Ngai wi mwagiriru na wi muiguatha. Ni tuinite rwimbo rweru rwa honokio waku, ni tukwambararia ritwa riaku, ni tukugoca ritwa riaku, ni tukurahira andu aya mawiko maku aya thi aya muhuro wa riua, ni tukuhunjia ngoga yaku. Ngai tuhotithie no tuhe roho wa ugi na womenyo nigetha ritwa riaku ritio na rikumio, ona nigetha hinya waku wonekane thiini wa uturo-ini witu. Ngai witu turirikane, Ngai witu tuhotanire, Ngai witu turuwirire. Ikira rwimbo ruo goci thiini witu, ikira rwimbo ruo torania thiini witu. Ngai kigongona githeru twarana hamwe na ithui maundu-ini mothe ni tondu wi mwihokeku. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio muthamaki wa thamaki. Twehitha moko-ini maku, twiwe niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, na twiwe niwe hinya witu, twiwe niwe Ngai uria twendete. We niwe wikirite kanua gaitu rwimbo rweru, o rwimbo ruo goci, o tukugoce we Ngai witu. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ni twagutia muno tondu ni ukinyiritie maguru maitu ihiga-ini iguru. Mikinyire itu Ngai kigongona kiama ni umirumiirie ihiga-ini riri, uguo tutiegaruruka. Tuteithie tukiriririe maundu maria tukuona thi, tuteithie tukiriririe maundu maria tukuigua thi, na ni tukuina rwimbo ruru gweterera ni turetereire Jehova. Ni turaiguaga maundu maritu thi, ni turonaga maundu maritu thi, no ni turakiriririe kiugo-ini kia Ngai na ni tutoraneirio ni Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndahitha thuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi, ndamahitha guoko-ini kwa Ngai uria uri hinya. Maguru ma thuri aya, maguru ma atumia aya, maguru ma anake aya na iritu aya, ona maguru makwa Ngai mohe wega ihiga-ini, manyitie wega ihiga-ini, tondu ihiga ni Jesu Kristo. Ihiga ni muro wa Ngai uria wi iguru muno, ihiga ni uria uikarite guoko-ini kwa kwa Ngai. Ndukareke maguru maitu moime ihiga iguru, nigetha twihande wega, nigetha twaria mugambo waku wega, nigetha twanirire ngoga yaku wega. Twihithite guoko-ini gwaku, twiwe niwe Ngai witu. Ciana citu ci moko-ini maku, ciana citu cianake, ciana citu cia iritu ci moko-ini maku. Itikuohwo ni Saitani, ni twarega na ciana citu thamaki-ini uyu, ona cio twacihanda ihiga-ini ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twahanda maguru ma ciana citu makinyange ihiga riri, metwo ni utharia matigukinyirika, metwo ni ihiko cia rume kwa rume matigukinyirika, metwo ni uhoi wa mihiana na matikuthikiriria migambo yao, meguthikiriria mugambo wa Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tuhotanire Ngai wa iguru, tuhotanire ni tondu ni uri hinya, tuhotanire hamwe na ciana citu, turuwirire muthamaki wa thamaki. Ni tukwenda kuina rwimbo ruru, ni turakiririirie thiini wa thi no, ni turetereire thiini wa thi no, na nikuo kurari ihiko cia rume kwa rume, nikuo kurari uhoi wa mihianano, nikuo kuraitangagwo thakame, no turakiririirie kuo o tugwetereire na ni watwihokera muoyo wa tene na tene. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndahitha ndungata ici ciaku na ngombo ciaku iria wihokeire wira uyu Mwathani mathaini maya ma rucini, guoko-ini gwaku kuria kuri hinya, guoko-ini gwaku kuria kuri uhoti, guoko-ini gwaku kuria kuri uhotani. We Ngai hamwe na ithui, turuwirire tuhotanire, tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o hari uri uge amen, amen, amen. Kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria marĩ thĩ no.
ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ kambo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũgeni gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku
aria magukaira mangetheire kigongona tondu ni uri hinya na ni uri uhoti muthinjiri wa thinjiri ndagutia hwaini ona ndagukumia ni tondu wa uhoti uyu waku ni thengio ni tondu mugambo waku nduhana mugambo wa mundu mugambo waku ndutaukikaga no roho wa Ngai ni autaukagwo na agatuhuthiria na agatwariria na njira iria tukunyita nayo ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ndanyiha muno na ndakwambararia ni tondu we niwe Ngai wakwa na we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa we uyuirwo ni utugi na uyuirwo ni unene na we uyuirwo ni uthamaki we uyuirwo ni thayo ni ndakwinyihiria muno Ngai wakwa munene wa nene niwe waritie na mugambo munene iguru ria ati kuri andu mekwamukira undu uria meririirie kuri andu mekwamukira iheo cio tungata kuri andu mekwamukira iheo cio rutani kuri andu mekwamukira iheo cio thinjiri na cio hunjia no tungata waku na kuri o andu meririirie kwamukira kuhonio ujirite ni uhonanitie no gekira na hinya thiini wa meri-ini ino Jehova ni ndagutia muno na ndakwambararia muno ni ndagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno ujirite ni kuri atumia okuohora ni kuri athuri okuohora na ni kuri anake na airitu okuohora ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu na mambiririe gutungata hamwe na ithui ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha muno ni ndakwinyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagerera matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaukwo ritwa ria Ngai witu rirotugira ni ndakwinyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri we muthinjiri munene ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku na ndakwira ni thengio Ngai ni utindanitie na irio cikaro itiganite na watugomania kigongona-ini giki giaku nigetha twambararie ritwa riaku na twamukire maundu maria utwiriire watwirira uhotani na watwirira irathimo cia mithemba yothe o kirathimo kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Jesu we wohoranaga niwe wiki uhotaga kuohorana we ohonanagia niwe wiki uhotaga kuhonania we urathimanaga niwe wiki uhotaga kurathimana ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ni thengio ni tondu wa ugitiri waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ni thengio ni tondu ni ukurekereria hinya wa kuhonania moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi hinya wa kuhonania ni waku na hinya wa kuohorana ni waku niwe wi wiki uthambagia na ugatheria ni tondu wa thakame iria uraitire mutharaba iguru ni ndagutia we Ngai wa iguru we munene wa nene we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri andu ririkanite no kamahotanira na njira nene na no kuri andu kuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aya ndaria utugi waku iguru ria andu aya ndaria unene waku iguru ria andu aya ohora andu aya mirimu-ini mohore ndwari-ini mohore mathina-ini Jehova mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo no mohore gikuo-ini kiria maikeirio ni daimono Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo na ni ukuringa ciama nene wionanie ni tondu wi Ngai ni kuri maundu gwika
nĩ kũrĩ na wĩra ũkũruta wĩgocithie, nĩ kũrĩ na ũndũ ũkuonekana thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtũũrania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova, nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtooragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtooranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
mehokere maundu mega maria moimanite na kuriwe, mehokere hinya mweru, mehokere utorania mweru, mehokere Ngai kigongona kia magutongorio na kurithio ni roho waku mutheru, roho ria uratutigire urerire arutwo aku yukia roho mutheru ndimutiga ta ciana cia ngoriai, uguo ni uratutigire mututeithia, ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, nindakwinyihiria muno na nindakwambararia muno, nindagutugiria muno we uikarire giti gio thingu na gio theru. Jehova muthamaki wa thamaki, hinya waku ni muingi. Cera mĩciĩ-inĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Cera mawĩra-inĩ marĩa marutaga wĩke ũndũ ũngĩ mwerũ. Cera biacara-inĩ iria marutaga wĩgocithie thĩinĩ wa biacara-inĩ ici. Cera meciria-inĩ ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩgocithie thĩinĩ wa meciria-inĩ mao. Mathugunda ma ngoro ciao nĩ ũmoĩ. Jehova cerera ngoro ici. Cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga. Ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we. Ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani, igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono. Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna, ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria, twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ, twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo, nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo. Jehova mũthamaki wa thamaki, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao, nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao, nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao. Ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwene hinya na mwene thayũ, ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku. Wĩoere, wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo. Kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndohora athuri aya makomete kuo, ndohora atumia aya makomete kuo, ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari, ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana, ĩno ĩrarĩtie athuri, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu. Ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno, wĩke maũndũ manene wĩgocithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũtũũraga muoyo, we wĩyonanagia, reke ũtorania waku wonekane. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno.
rekereria hinya wa gutorania thiini witu tutorie ndamathi ino ya murimu tutorie ndamathi ino ya mirimu ndamathi ici cia mathina tucitorie ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ndakuinamirira na ndoiga wi mutheru Ngai na ndoiga uhotani ni waku ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogacira muno wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu wi Ngai mwihoko witu wi Ngai uria wikiranaga hinya wi Ngai uria utugi muingi wi Ngai uri thayo muingi gikeno ni giaku niwe urekagiriria utorania ni waku niwe urekagiriria ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki ni ndakwambararia muno na ndakwinyihiria muno na ndoiga gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuhoya ngai cia mbari ithuĩ tutikoinamirira mihianano ithuĩ tugutura twambararĩtie Ngai wa iguru mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ iguru muno tutikoingira ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme tutikoingira ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia ona tutikoingira ũhoro-inĩ wa mihianano niwe twĩrirĩirie Jesu witũ gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Afilipi 4:6 ekuga atiriri tigagai gwetanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na eria niyo Our Mother Church ndamagaithirio kiria mundu erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamagaithĩria ũhoti wa Ngai ndamagaithĩria hinya wa Ngai ndamagaithĩria thĩnjĩri wa Ngai na ndameteria rũirigo rwega rũrĩa rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ukai tuhoe Ngai mũtũra muoyo ni amu mahoya ni matũteithagia kwaga gwĩciria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa tũtangĩhota kũhingia ũtũũro-inĩ witũ. Tũiga we nĩwe Ngai na cira witũ nĩwe twanengera niwe twanengera cira witũ niwe twanengera maũndũ maitũ niwe twanengera mawĩra maitũ niwe twanengera mĩciĩ itũ Jehova muthamaki wa thamaki maithori maitũ niwe twanengera ũhoti witũ Ngai ũkuma harĩwe hinya witũ ũkuma harĩwe nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũmũthathaiya kumuhoya na manaroho murorirora kigongona giki amundu wambire kigongona haha wena itherũ ulikuwa na makusudio na malengo mfalme malengo yako na makusudio yako na yatimie ni kwa sababu ya uwepo wako reke hinya waku ũtũre haha mwaki wa Roho Mũtheru ũrotũra kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongolio ni Archbishop John Githiri. Sipora moko-inĩ ma Jethero nĩ ithe mũmũciari nĩ arĩ na kĩndũ gĩtagwo kaba na authority. Ũguo Saitani angĩathire kwĩrĩhĩria kũrĩ ciana cia Musa o harĩa irĩ ciakoragwo cirigĩirwo wega na kĩgongona gĩa ũthĩnjĩri. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũrĩhĩrie Ngai nĩwe ũkĩte akũhonokie. Mwathani arogocwo. Ngai nĩwe ũkĩte akũgarũrĩre mũtũrĩre. Ngai nĩwe ũkĩte agwĩkĩre hinya andũ arĩa makoragwo marĩ itumumu
makona ta itangiuma harĩa ndĩrĩ. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege. Yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩaka kanyũmba ka mahiga. Andũ acio itumumu-rĩ, yumini nĩ mekũhingũrwo maitho mone ngĩhoera andũ makahona. Na oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Amũkĩrai nyũmba cianyu, amũkĩrai kũhona, na andũ mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida. Ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono. Na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkioya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Mũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nitha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire
gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩtĩtwo niĩ nawe nĩgetha tũtungate Ngai, tũgoce Ngai, tũtĩithie Ngai, na nĩgetha maũndũ mothe mahotekeke nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Ngai nĩ akũhũthĩrie mũikarĩre, Ngai nĩ akũhũthĩrie mumagarĩre, Ngai nĩ akũhũthĩrie mũiguĩre na mũtaũkĩre wa kiugo gĩake, nĩgetha tũnyitanĩre, nĩgetha tũtwarane hamwe, nĩgetha tũthaithane hamwe na tũhoe Ngai hamwe, tũranie ciũria hamwe na tũcokanĩrie hamwe, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na nĩgetha tũrutĩre Ngai ũyũ witũ wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka. Rekei tũhunjie hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru, rĩrĩa kwĩruo na rĩrĩa gwĩ gĩkeno, rĩrĩa kũrĩ kĩeha, rĩrĩa kũrĩ maithori, rĩrĩa kũrĩ mbura na rĩrĩa kũrĩ riũa, ona rĩrĩa mĩĩrĩ ĩratangĩka, tũkenda Ngai ũyũ nĩ tondũ wa tha ciake. Rekei tũhoe, na twarĩkia kũhoya ũguũrie thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũrĩa tũrĩ naguo, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na tũgĩtaũkagwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Rekei tũhoe. Wagĩrĩire mũno mũrĩithi mwega, mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ riri, Jesũ kĩgongona kĩa ma. Ndagũtĩĩa mũno na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahoya kũririkanwo nĩwe, we Ngai wa igũrũ. Ndahoya gũtũgĩrio nĩwe, we mũrĩithi mwega. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa wega waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngĩkũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩa ma, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũthambie na ũtherie na thakame ĩno, nĩgetha roho mũũru wa ndamathia, hinya wa Saitani ndũkonekane, ũtorania wa ndaimono ndũkonekane, nĩ tondũ ũtorania ũrĩa ndĩrirĩirie nĩ wa thakame theru ya Gatũrũme. Thereria kĩgongona gĩkĩ mwathani, nĩgetha tũgĩkũmathia na tũgĩcaria na tũgĩetha kĩrĩa gĩtwagĩrĩire ũhonokio-inĩ, tũkĩone nĩ tondũ nĩ twamũrĩire kĩgongona. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno Ngai, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, ona nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmarathima, ona kũmeka maũndũ mega. Wĩhokeku waku nĩ mũingĩ, ona tha ciaku no nyingĩ,
na niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria twambararagia. Ndakuhoya uhe ugi na umenyo na ũtaũku na maũndũ mothe Ngai magacĩraga nĩ tondũ waku. Kiugo gĩaku kĩgacĩraga nĩ tondũ waku. Tha ciaku ikinyanagĩra na igatũkinyĩrĩra, ũgĩtũthara na ũgĩtũhonokia mũrĩithi mwega. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũnyita guoko nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twahoya roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku na roho mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Garũra meciria maitũ, garũra ngoro citũ, garũra mĩĩrĩ ĩno itũ, na nĩgetha ĩgũteithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa harĩa watinda na ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ nĩngenetio nĩ Jesũ witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ mũthamaki wa thamaki, na ngakena nĩ kũmenya nĩ arĩ hinya na ũhoti mũingĩ. Nĩ wega mũno mũno, wĩ karibu sana, nĩgetha tũthiĩ hamwe nawe, tũtwarane hamwe na arĩa matoĩ, arĩa mangĩkorwo marĩ ageni. Tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 14 na nĩ tũkoretwo tũthomete mabuku macio mangĩ, chapter ici ingĩ cia Kũguũrĩrio, na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ yarĩka. Na tũkoretwo twĩ verse 12 na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma na tũgĩciria ũhoro wa kũmenyagĩrĩra maathani ma Ngai, na tũgakorwo tũkĩũrania nĩ maathani marĩkũ andũ matonaga tarĩ ũritũ, ta mena ũritũ. Tũgakora rĩathani rĩa gũcumĩkĩra andũ matirĩtaũkagwo, mationaga tarĩ na ũritũ. Tũgacoka tũgakora rĩathani rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, narĩo rĩgatũkua mũno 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 mũno, na tũkarĩtaũkwo mũno kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, na tũgakorwo nĩ twanyita maathani macio merĩ wega. Rĩathani rĩa ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo rĩtirĩ rĩrathira ũritũ warĩo kũringana na message na kũringana na ciũria cia andũ na kũringana na ũrĩa andũ matariĩ na andũ matiranyotoka ũhoro ũcio wa rĩathani rĩu ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ atumia manaigĩrĩra athuri ao igenyo na makameciria ũru. Nĩ kũrĩ athuri manaigĩrĩra atumia ao igenyo na makameciria ũru. Nĩ kũrĩ ciana cianaigĩrĩrwo igenyo nĩ aciari ao na igakorwo ikĩgerera ũruo-inĩ na igakorwo ikĩgerera thĩna-inĩ. Gũtirĩ kĩgenyo kĩhũthũ na gũtirĩ kĩgenyo kĩritũ, gũtirĩ kĩgenyo kĩhũthũ na gũtirĩ kĩgenyo gĩtoragaga. Igenyo ciothe nĩ igenyo, na nĩ njũĩ ngoro yaku na meciria maku nĩ taũkĩtwo nĩ ũhoro wa kĩgenyo, ũguo ndũkanagerie kũigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, tondũ nĩ kũmũraga, nĩ kũmumania, ona ngwatanĩro yanyu nake ĩthiragĩra hau. Ũguo ngakena nĩ kũmenya nĩ tũthomete maũndũ macio na tũgakorwo nĩ tũmaiguĩte na nĩ tũmarĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ti itherũ ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, nĩ gũtũmaga mũndũ age morale ya mũtũrĩre, na ũgakorwo ona mũndũ ũrĩa ũrakũigĩrĩra kĩgenyo na maũndũ marĩa arakwĩra rĩngĩ nĩ maũndũ ma thĩiniĩ mũno, na ũgakoraga mũndũ ũcio ndarĩ tofauti na kabiri na ndarĩ tofauti na mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai. Mũndũ ũrĩa ũiganagĩrĩra igenyo ndoĩ Ngai, tondũ akoragwo akiuna maathani 10 ma Ngai. Ũguo akoragwo akĩhenania ona rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ akoiga nĩ mũhonoku,
rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ kũrutana, rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ kũhunjia, ona rĩrĩa kũrũgama kĩgongona-inĩ gũkĩheana gĩathĩ kĩa Mwathani, kũheana ndibei, kũheana nguo cia kwĩhumba, kũheana irio, gwĩka maũndũ marĩa mothe ũtungata wa Ngai ũgĩkagwo. Mũndũ ũrĩa ũigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo nĩ mũndũ ũgwati na nĩ mũndũ ũragaga na thĩiniĩ mũno na akoraga indo cia bata, indo cia Ngai cia bata. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ nginyanagia na hau ariũ na ithe witũ, ũira wa ma, ona tũngĩaga kwaria maũndũ maingĩ ma ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, nĩ harĩ ũndũ ũnyitĩte. Nĩ tũracokire tũraingĩra ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo, na ndĩrakwĩra wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ gwĩtĩkia etĩkirie ithe Ngai atĩ wĩra ũrĩa mũhe nĩ egũka na ũrute. Na ira naguo tũrakĩgĩa na ũhoro ũcio mũno na ũratũnenehera mũno, na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, tũrathomire maandĩko marĩkũ na marĩkũ mũthenya wa ira ma ndũkanaigĩrĩre ma wĩtĩkio wa Jesu Kristo. Nĩ tũrathikĩrĩria scripture cigana ũna na tũraigua ũhoro wa maũndũ matiganĩte, na tũrathoma ciugo cigana ũna, na ũhoro ũcio naguo andũ no makomentire rũcinĩ, na thaa ici no ndona andũ marakomenti ũhoro ũcio, na nĩngenaga rĩrĩa ũracangĩra ũndũ ũcio, ngamenya nĩ twĩ hamwe nawe. Ona ti ngamenya nĩ ũthikagĩrĩria, ngamenya tũratungata hamwe nawe. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na twarĩkanĩra na inyuĩ, twanarĩkanĩra na inyuĩ, twarĩkanĩra na inyuĩ ona rũcinĩ, ona ira no tũrarĩkanĩire. Nĩ wega biũ kũmenyerera kĩrĩa gĩkĩa Ngai na kũmenyerera wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ nĩ mahinda matũtengeretie mũno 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 mũno. Tũrĩ mahinda-inĩ ma ũgwati, mahinda-inĩ ma mũtino, na tũrĩ mahinda-inĩ ma mũndũ arabatara akorwo emenyete ona akorwo etaũkĩtwo mũno mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo, na nĩ ngwendaga mũnjĩre harĩa tũrathomire mũthenya wa ira, maandĩko marĩa tũrathomire mũthenya wa ira, na ndakena nĩ tondũ ndona nĩ mwatinda wega, inyuothe mwĩna thayũ, na ũnjĩra nĩ ibuku Ngai amũrathime mũno. Lucy Wanjiru wa Njahĩ aroiga nĩ tũrathomire thĩinĩ wa Luka 4 na Isaia 61. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũraritũhĩire andũ, na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa comment iria andũ makomentĩte, na andũ marataũkwo atĩrĩrĩ atĩ Saitani atigire Jesu kwa ihinda. Na tũkĩaria na andũ arĩa tũkĩarĩtie nao maranjĩra nĩ tũthomaga ũhoro ũcio no tũtiataũkĩtwo ũguo atĩ Saitani atigire Jesu kwa ihinda. No agĩcoka rĩngĩ okire agĩkora Jesu nĩ ehangĩra kĩgongona-inĩ, nĩ arũgama wega kĩgongona-inĩ, wĩra wa Ngai nĩ warutĩka, andũ nĩ mahona, na ũcio nĩguo wĩtĩkio wa Jesu Kristo, na nĩguo wĩtĩkio wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ ithe Ngai nĩgetha oke aũrute. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Na tũracoka tũrakĩingĩra thĩinĩ ningĩ wa ibuku rĩa Isaia 61, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Bwana asifiwe sana. Gĩkũnjo kĩu nĩ Jesu Kristo wathomire, na ngwĩciria nĩrĩo rĩarĩ ibuku rĩake rĩa mbere gũthoma thunagogi-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũracoka tũraria hanini ũhoro wa maguta ma wendo. Haleluya. Ũhoro wa maguta ma wendo, na maguta ma wendo nĩ marĩ hinya wamo. Nĩ kũrĩ andũ marakomentire mũno mũno ũhoro wa maguta ma wendo, na kwĩ hĩndĩ ndahutĩtie ũndũ ũcio itũra rĩa Kawangware, ũhoro wa maguta ma wendo. Maguta ma wendo ũgĩkinyio lebo-inĩ yamo, wĩ mũthĩnjĩri, rĩngĩrutwo igongona ũrĩa rĩagĩrĩire, ũtarĩ wendo nĩ kũhuka ũhukaga, ũtarĩ ngwatanĩro na Ngai nĩ kũhuka ũhukaga na nĩ gũthira ũthiraga. Wĩ mũcirika wa gwĩtua, nĩ kuma kanitha no koiga kanitha ũcio ti mwega tondũ ndũraiganĩra, tondũ ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana nĩ riugĩte maguta mahaki atĩ andũ acio nĩ to manyitire tũkĩmahaka maguta, nĩ tondũ marĩ aitũ tũkĩnyitanĩra nao tũrĩ ngwatanĩro, arĩa maregire rĩ matiarĩ aitũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ no kũrĩ andũ mangathagĩria magongona no karigwo mũndũ egũkĩgĩrĩte kĩ, nĩ ũkire igongona-inĩ nĩ wĩrirwo ũndũ mũna tigĩa thĩ ũkue maguta,
ndikwenda no nĩ ũtoĩ fario yamo ũngĩũĩ fario yamo na andũ arĩa moĩ fario ya anointing oil tondũ nĩ ĩrĩ fario yayo anointing oil nĩ gwĩtia metagia anointing oil. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ njĩrĩtwo nĩ andũ maigana ũna nĩ mathiĩte kũhoera arwaru na maguta macio na magetĩkia na ngĩmera mũthomage thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter number 5 atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe, nĩ harĩ wonete wega ũcio akerwo nĩ aine rwĩmbo, nĩ harĩ ũrwarĩte ũcio akerwo nĩ athioe maguta matheru, hathia athuri a kanitha mamũhoere makĩmũigagĩrĩra moko makĩmũhakaga maguta macio atĩ na ihoya rĩmwe rĩu rĩahoywo hangĩkorwo harĩ na mũndũ mũthingu wa Ngai nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Na wathoma thĩinĩ wa James ĩyo yothe ũkaigua Elijah arĩ mũndũ waciarĩtwo ta ithuĩ aikarĩte mĩeri o ya kawaida tondũ na ithuĩ twanaikara mĩeri ya kawaida nda-inĩ cia maitũ. Mwathani arogocwo atĩ no maandĩko magatwĩra atĩ nĩ ahoire o kũhoya akiuga mbura ndĩkoire mĩaka 3 na mĩeri 6 na ũguo noguo gwaikarire. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo na ndũkaringĩrĩrie mũndũ kĩndũ. Na by the way ndũkaringĩrĩrie mũndũ akwende, ringĩrĩria mũndũ ende Ngai tondũ we no ũrĩkua na ndwĩriũka. Kũguũranĩrio kwa andũ arĩa akuũ gũtakinyĩte no Jesu akuire na akĩriũka kũguũranĩrio kwa andũ arĩa akuũ gũtakinyĩte. Ũguo hau unyitage mũno tofauti yaku na Jesu Kristo. We wathiĩ kaburi-inĩ nĩ gweterera ũgeterera karumbeta gaithĩrĩro kahuhu, no we ti karumbeta iguire nĩ tondũ nĩ kwarĩ kwandĩke na nĩ kwarĩ kũrathe. Ũguo nĩ tũraririe hau ũhoro wa maguta ma wendo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na no tũgũthiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ ũhoro wa anointing oil nĩgetha ndũkoyagio ũguo na ndũkae gwĩciria hihi nĩ indo ũguo na ndũkama misuse. Ndũkamatware masturbation-inĩ, ndũkamatware ihiko-inĩ cia ũrũme kwa ũrũme nĩwe megũcina na nĩwe mekũnina. Ndũkamatware ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ ũthiĩ wohe, ũcio nĩ thĩna waku mũnene mũno. Ndũkamatware ũhoro-inĩ wa mĩhianano, ndũkamatware ciama-inĩ iria itagĩrĩire, nĩ magũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Maguta matinyitĩkaga, maguta nĩ marĩ hinya wamo. Ũguo rĩrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera igongona rĩu githĩ tũtigũikwo tũkĩrĩ o gũkũ, nĩ tũkũgĩa na igongona rĩa wendo wa Ngai, maguta ma wendo. Na level ĩrĩa tũkinyĩte nĩyo ĩyo ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, maguta ma wendo ma mbere monithanirio nũ? Maguta ma wendo ma mbere monithanirio nũ? Bwana asifiwe sana. Maguta ma wendo ma mbere monithanirio nũ? Nũ waharĩrĩirie maguta ma wendo ma mbere? Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ igongona rĩtariĩ atĩa rĩa maguta ma wendo wa Ngai ma mbere? Haleluya. Na ũrorere ũingĩre thĩinĩ wa mbuku ya Gĩthũngũ ũrore ũrĩa ĩrameta wega, ũnjĩre mbuku-inĩ ya Gĩthũngũ thĩinĩ wa Isaia 61 ũrore ũrĩa ĩrameta nĩgetha mũndũ ũrĩa gũtaũkwo ataũkwo na anyite. Bwana asifiwe sana. Ũguo maguta maya tũramathomire nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Jesu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ndarakũranĩte wĩtĩkio wa Jesu nĩ kuuga atĩ, ona ararigagwo atĩrĩrĩ rĩu maya maũndũ nĩ kuuga atĩ rĩu wĩtĩkio wa Jesu arabu wĩtĩkio atĩa wa Jesu. Na nĩ mawarora ũkona mũndũ arĩ ona raiti ya kũhĩngĩka, na ndũkanathekerere mũndũ ũtoĩ ũndũ, ndũkanathinĩkanie mũndũ ũtoĩ ũndũ, nyitĩrĩra ngoro ĩyo, wambate nayo, onawe harĩa ũtoĩ weterere ũkonio, tondũ ti ithuothe tũkoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ tũragwetire kũndũ kũingĩ na area nyingĩ.
na ndirakwira uyu ni witikio wa wira uria Jesu Kristo atumirwo ni ithe Ngai oke arute. Wira ucio akiwitikia, wira ucio akiwenda, na wira ucio akiuruta na ngoro theru na meciria matheru. Wira ucio akiuruta akenete, ari na wendo muingi na ari na witikio muingi. Tarekei twicirie uhoro ndona Wanjiru wa Njahi oiga oil of joy ni hari ritwa ringi ndireterera na riu ni riega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ tondũ fashion nĩ nyingĩ itiganĩte, ũguo nĩ ndamenyera nĩ fashion ya mũthemba wa mwanya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na fashion icio ciothe ti atĩ ndithomete, nĩ thomete na ngamenya ĩno emetĩte ũũ, ĩno emetĩte ũũ, ĩno emetĩte ũũ. Ũguo ndiũragia kĩũria itarĩ na anja, mũngĩrigwo ngũkĩmwĩra o niĩ mũrona haha. Oni murona haha nitamwambia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hallelujah. Witikio wa Jesu Kristo no nyende twĩcirie ũhoro wa mĩgate ya igũrũ. Mĩgate ya igũrũ. Andũ no nyĩmbo mainaga na no rwĩmbo tũinaga. Ta wĩcirie na ũnjĩre maandĩko macio harĩa marĩ to tũragĩthomithia nawe. Yes, Peter Kimani, oil of gladness. Glory be to God. Glory be to God. Hau nĩho ngwendaga nĩgetha andũ aya manyite oil of joy nĩ njega, oil of gladness nĩ njega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩgate. Mũgate rĩ akĩrĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno. Mũgate wa igũrũ. Ngũhe thiri ĩmwe. Ona gũtuĩka kũragĩtuĩka nĩ njaragia mũno. Ona Ellen Muchene nĩ acokete oil of gladness. Eni Ngai amũrathime. Arĩ kũrĩa Europe. Oil of gladness. Iyo ĩ kando. Katabe tũmĩige kando. Ta wĩcirie ũhoro wa mĩgate ya igũrũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ. Jesu Kristo nĩ ahũnirie arũme aingĩ na maheire mĩgate ya igũrũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmahe mũgate umĩte matu-inĩ ũtarĩ na mehia, ũtakimĩtwo na moko ma mũndũ, ũtarĩ wa ngano ya gũkũ thĩ, ndwahutĩtio na tĩri na ndwahutĩtio na fertilizer. Ngano ĩyo ndĩahuhĩrĩirio ndawa. Bwana asifiwe sana. Ngano ĩyo ndĩahuhĩrĩirio ndawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No Jesu andũ arĩa mamumĩte thutha nĩho ndĩrenda tũtwarane. Thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ. Nĩ ũĩ yarĩ dry fasting, tiga arĩa hihi magĩkuĩte irio ciao. Mĩgate ĩno yoimire kũ? Yaheanirwo nĩkĩ? Yathondekeirwo kũ? Mĩgate ĩno yagimarire kuma harĩ mana ma Musa. Bwana asifiwe sana. Jesu Kristo gũtirĩ kĩama aringire thĩ gĩtagereire moko-inĩ ma anabii na atũmwo na ndungata cia Ngai.
Ũguo andũ arĩa marũaga na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ tũkiugaga nĩ kĩa watho nĩ gĩa kĩ, maũndũ mambĩrĩirie kĩhumo-inĩ gĩa kĩambĩrĩria. Mĩgate ĩno ya igũrũ yaheanirwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, yoimĩte na ũnyite mũno ũtheru-inĩ wa Ngai, yoimire ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ gũtikĩrĩ andũ methetwo kũu machef moke maruge mĩgate. Ona arutwo a Jesu Kristo nĩ matangĩkaga nĩ mĩgate ĩyo, tondũ moigire ona ciringi 200 citingĩigana. Jesu kũu werũ-inĩ nĩ amenyete thiri. Gũkũ andũ nĩ mahũtaga, gũkũ andũ nĩ manyotaga, no niĩ nĩ ndĩroimire werũ, ndĩrahĩtũka kĩgeranio kĩa werũ, na ndinatua ihiga mũgate ũrĩa Saitani arendaga, tondũ Jesu ti magician. Magician nĩo manyitaga thimũ ĩno na karamu gaka, magakwĩra wa kadabura kadabura kadabura, magagaikia ũguo magakwĩra gatirĩ. Ngwĩciria mona agacoka kũiga karamu gaka nĩ gacoke gagoka gathiĩ guoko-inĩ gũkũ kũngĩ, ũyũ kahingwo maitho. Bwana asifiwe sana. No kũigai nĩ wonire mũndũ ũcio akĩmeria itumbĩ na gũtũ. Nĩ wonire mũndũ ũcio arecina mwaki ũguo gũkũ na ndarahe, na hĩndĩ ĩyo mwaki ũrĩa arecina naguo nĩ wa spirit. Onawe no ũtuĩke magician ũkĩenda na ũthiĩ wonie ciana cia mathukuru iria tuokaga kuonio tũkarĩhio ciringi. Bwana asifiwe sana. Ũira wa mwana ũmũthĩ surgical spirit ũngĩmĩgwatia wĩke ũguo ndĩngĩgũcina. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na arĩa me mathibitarĩ-inĩ nĩ moĩ ũguo. Mũgate ũyũ nĩguo ngwendaga twĩcirie na njĩra ya wariĩ. Tuonie atĩ nĩkĩ gĩkĩ athuri aya maheirwo athuri 5,000. Yes, maitho maitũ na tũgĩthoma tũĩ nĩ mũgate. No ũyũ nĩguo mũgate wa mbere gĩathĩ kĩrĩa Jesu Kristo aheire kĩrĩndĩ mũhuro wa riũa. Mũgate ũcio ũngĩ aũheanire the last supper, na ũheanĩire thiri-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Jerusalemu kũndũ igũrũ, nĩyo twĩtaga Bathaka. Mũgate wa thiri waheirwo atũmwo, wakwĩrwo atĩrĩrĩ, mũgate ũyũ mwĩkage ũũ nĩgetha mũndirikanage, mũrĩage mwĩrĩ wakwa ũũ nĩgetha mũndirikanage, na mwĩkage o hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ũcio warĩ mũgate wa kũ empower atũmwo. No thĩ nĩ yaheirwo irio rita rĩa kerĩ ciumĩte igũrũ ikĩhũnia andũ 5,000, arũme ta 5,000, makĩrĩa irio meroreire, cikiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ekire ũguo nĩkĩ? Nĩgetha onie Saitani andũ aya mambĩte kũmathia kiugo kĩa Ngai thikũ ya mbere, andũ aya mambĩte kũmathia mokĩte kũmathia kiugo kĩa Ngai thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ makamathia ũnene wa Ngai. Na andũ aya nĩ ahũtu, na andũ aya matirĩ werũ-inĩ. Haha nyite mũno, wanahubiriwa kwa jangwani lakini hao wenyewe hawako jangwani. Wĩ werũ-inĩ no nĩ ũrabatara kũrĩa na kũnyua, na ndwagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Andũ aya maheo mũgate tondũ marahunjĩrio werũ-inĩ, na gũtirĩ kũndũ mangĩgũra maĩ, gũtirĩ kũndũ mangĩgũra mĩgate, gũtirĩ kũndũ mangĩgũra kanyama choma ga kũrĩa, gũtirĩ kũndũ mangĩona handũ mangĩgũrĩra irio. No andũ acio matiaikĩtio werũ-inĩ, matiarĩ werũ-inĩ. Tondũ ũyũ mũmahei mĩgate nĩ amathiĩrĩire werũ-inĩ thikũ 40. Ũyũ mũmahei mĩgate nĩ amathiĩrĩire thikũ 40 werũ-inĩ. Na Saitani agĩũka na idea ya kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ nĩ kwandĩkĩtwo, nĩ Daudi wandĩkĩte.
na nikio ngwiraga ni ndigagwo muno ni horo wa Daudi lefo-ini yo thĩnjĩri, lefo-ini yo nabii, lefo-ini yo tungata wa Ngai, athiĩ gĩthaka kũina rwĩmbo rũrũ rwa Thaburi. Nyonaga na hau nĩ niĩ ũthikĩrĩrie mũno, hau ti maandĩko ti handũ thomete na ko hakĩrĩ handĩke ndĩrahakinyĩra. Nyonaga ta igũrũ rĩa hingũkire ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mwendwa ahingũkĩirwo nĩ igũrũ, agĩtonyio kuo, agĩthiĩ akĩonagio thito, akeragwo na ndũkanaigue thĩna, Ngai no agũcerio nawe. Na nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ ũgwĩtwo Johana Mwendwa, akĩnyitwo guoko nĩ mũraika agĩcerio nginya thito cia rũhuho kũrĩa irĩ, agĩtonyio nginya akĩonio nona thito ĩno, gũkũ nĩkuo ngwa cikaraga, gũkũ nĩkuo huho cikaraga, gũkũ nĩkuo marurume maikaraga. Na gĩcoko akĩonio hekalu igĩrĩ, akĩonio nĩ Jesu Kristo na Ngai Ithe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka mĩgate ĩno, mũndũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ngwenda ũnyite andũ arĩa mamĩrĩire marĩ werũ-inĩ, nĩkuo mahunjagĩrio, no matiarĩ werũ-inĩ. Ndikana nĩ kĩrataũkĩka wega. Ũguo kũrĩa na kũnyua matiarĩ na thĩna nakuo. Na thutha wa kũrĩa mĩgate ĩno, mahũna makĩrwo moimagare. Kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu, kĩrĩndĩ ti itherũ nĩ kĩnyotu. Rũciũ no gĩokire, werũ wa gwĩcokia. Bwana asifiwe sana. Tanĩrĩra uge ameni, werũ wa gwĩcokia. Werũ wa gwĩcokia ndũkoragwo na tha ũrĩa andũ meciragia. Tondũ Jesu Kristo na mona nĩ kũmaribiuku amaribiukire. Tondũ nĩ magĩire na roho wa ũkoroku. Na roho ũyũ nĩguo ũhandĩte igongona. Na andũ aingĩ merebo-inĩ ya werũ wa gwĩcokia, no tũrĩ ona mũthĩgi. Bwana asifiwe sana. Nikio wonaga tukihenania ciama nĩ irekĩka kanitha-inĩ. Tondũ andũ aingĩ arĩa mahenanagia ciama nĩ iraringĩka kanitha-inĩ me werũ-inĩ wa gwĩcokia. Githĩ ndiagwĩtĩte ngĩkũhe kiugo kĩrĩa ũrĩrutanaga githĩ ndwagĩtiganĩra na njĩra ya kiugo ũgĩthiĩ kwendia mĩgũnda. Githĩ ndwagĩtiganĩra na njĩra ya kiugo ũgĩthiĩ kwendia ngari. Githĩ ndwagĩtiga rĩrĩa wacoka, rĩrĩa ngari ciaga kũgũrwo, rĩrĩa mĩgũnda yahuka. Na andũ arĩa me werũ wa gwĩcokia makoragwo marĩte makoima njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩkĩo biacara nyingĩ cia andũ a Ngai iharaganaga. Nĩkĩo ona marũgama itĩ-inĩ mathurũkagwo, mũndũ aconokage, na mũndũ ndacokaga gũcoka harĩa arĩ. Tondũ wambarario nĩ Ngai, weciria anointing ĩyo no ũmĩikie State House, weciria anointing ĩyo no ũmĩikie bunge kana Senate. Ũgatukania wĩra ũrĩa ũtahetwo nĩ Ngai, no kũiga nĩ ũũgĩ. Mũhonokia nda mũndũ mũũgĩ. Andũ arĩa othe manaheo kipawa gĩa kũhunjia magagĩtukania na ũteti, matianacoka harĩa marĩ. Tondũ githĩ ndirakũhete mũgate wa ira, ũgaĩre kĩrĩndĩ, githĩ ndũragĩtukanĩrie, ũrakĩingĩria ũteti-inĩ. Rĩu ũgeragia kuga njĩtagwo Gĩthirĩ wa Nding'ũri, na nĩ niĩ ũrĩa wahunjagia lunch hour gũkaihũra, nĩ niĩ ũrĩa wahunjagia evening service gũkaihũra, tondũ wĩ rebo-inĩ ya werũ wa gwĩcokia. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mĩgate ĩno ĩheagwo andũ arĩa Ngai endete. No nuthi ya kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩarĩa gĩacanjamũka gĩecokirie werũ. Gĩecokirie werũ. Mwathiĩ kũ? Twathiĩ kũrĩa werũ-inĩ tondũ ira tũrarĩte matũkarĩa na tũkanyua. Tũiga mĩgate, ũgakiuga mĩgate. Nĩ werũ wa gwĩcokia. Ũguo andũ aingĩ ti Jesu mendete na makoma maragĩtungata Jesu Kristo me werũ-inĩ wa gwĩcokia, makĩenda marore kana njika nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a Ithe witũ. Andũ aya mahũndũkirio thĩ na mũndorera maandĩko macio harĩa marĩ, acio mahũnirio.
Bwana asifiwe sana. Jesu akimera nĩ njũĩ inyuĩ mũtinoka nĩ tondũ wa kiugo taine. Tũtirĩ mathabahu-inĩ nĩ tondũ wa kiugo, twĩ mathabahu-inĩ nĩ tondũ wa tũcati twega, ngumo njega, gakari kega, igweta, twĩ haha tũkĩmenya rĩu nĩ kanitha ũrĩkũ ũratigia rĩu na andũ othe Ngai. Tondũ andũ me werũ-inĩ wa gwĩcokia. Wĩtĩkio wa Jesu Kristo wa wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ithe Ngai nĩ akenaga akĩruta wĩra ũyũ na nĩ etĩkĩtie nĩ ekũinũkia irĩithia. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩramwĩra. Mĩgate ya igũrũ nĩ ĩrekereirio, iheo cia ũtungata wa Ngai nĩ ndekererie, no andũ nĩ maraciamũkĩra makarĩa na makahũna ndagĩka ĩyo maciamũkĩra na magathioma mũno na makahoya mũno. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Na wĩra wa Ngai ũkarũgama, ũkaingĩra maũndũ-inĩ matiganĩte, ũgakorwo ũratungata wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Irumi nĩ ciaku, rũmena nĩ rwaku. Ũgĩtungata kĩgongona-inĩ menya wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Ũmaraya nĩ waku, ũhahami nĩ waku. Menya ũkĩaria kĩgongona-inĩ wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. No mũgate warĩ mũne. Andũ aingĩ ona ũkĩiguaga thiomi na thiomi ũkĩiguaga makĩaria, niĩ makwĩ hĩndĩ mani ndahoyaga, ta kwĩ hĩndĩ ndahoire my brother ũrĩte mĩaka 10, ngĩonia arũgamĩte hangĩcoka kũra mũthenya ũyũ ũngĩ nĩokire, andũ marĩ atungate. Ũkĩhenio nĩ mũthuri guo, ũkĩhikania, rĩu mũrugaga karũbũ nake, rĩu wĩ roho-inĩ wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Nĩkĩo ugaga past tense, ndũrĩ na present tense, past participles. Ndiũ ũrĩa ciathiaga niĩ ndiririkanaga. Niĩ kwĩ hĩndĩ ndahunjagia ma kanitha ũcio kaihũra, ndiũĩ nĩkĩ ndekire mũtungatĩri wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. Mĩgate warĩa wahũna-rĩ nĩ ũrariganĩirwo nĩ Ngai. Mũgate ũrĩa tũrekereirio nĩ Ngai, wothamaki wa Ngai ũmenyererei. Mũgate ũrĩa warĩire rita rĩa mbere ũmenyerere. Menyerera hũni ĩyo, menyerera hũni ĩyo, tondũ nĩyo yakwambatĩririe ũkĩmenyekana hũni ĩyo, ũkĩmenya Jesu nĩ aringaga ciama hũni ĩyo, agĩkũringĩra kĩama agĩkũruta thĩna-inĩ. No ririkane wĩtĩkie Daudi nĩ arĩ na ũndũ-rĩ, na nĩ ngenaga mũno nĩ maandĩko make-rĩ. Maandĩko moigĩte atĩrĩ, na ndĩmũthomeire maandĩko macio. Ngai atĩmani nĩ ndakũrutire kiugo-inĩ kĩa mbũri, ũguo nginya ona kũnunga gĩcoro nĩ ndatigirio tige gũcoka kũnunga. Nĩ waigua we ona wakomaga na bibi cia mbũri Daudi, ona we taririkana mabuti marĩa warĩmagia, wakomaga kiugo-inĩ kĩa mbũri. Taririkana kũrĩa wandĩkĩtwo gũthambia ciugo cia ng'ombe, wanungaga o gĩcoro. Akĩrĩ ũira ũrutaga, ona tani ndanakĩandĩkwo wĩra wa gũkama, ndanakĩandĩkwo wĩra wa kũhata ciugo icio, ndanakĩandĩkwo wĩra wa gũtua kahũa, ndanakĩandĩkwo wĩra wa kwenja marima ma cioro. Na he mũthuri wendete gũtũkomia mbeca cia irima rĩa kĩoro, ngĩmuonio o ũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Irima rĩa kĩoro kwenja ũcoke ũtunywo nĩ mũndũ anengeirwo deposit na ndarenda kũmũgaĩra, ngĩreka ikũrũke irima thĩinĩ. Akĩrĩ Ngai ũkũrutĩte wenji-inĩ ũcio wa marima, agakwĩhokera mũgate wake. Njikane twataũkwo, ndareka ikũrũke irima, ngĩoya kĩhiga. We ithe wa ng'ania, tarora igũrũ, nĩkĩ gĩkĩnyitĩte? Nĩ ihiga. Njĩkĩra deposit yakwa hau, kana ngũrekerie ihiga rĩrĩ. Na ndiarĩ mũragani, nĩ kũrĩa Ngai arutĩte. Mwathani arogocwo, andutĩte, agĩkĩra tũbeca twakwa hau, ngĩtũgucia na mũkwa. Ngĩmwĩra hau hangĩ-rĩ, tondũ nĩ haigananĩte na mbeca icio, enja wĩ wiki, to we wĩ mũtunyani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Daudi nake akirutwo bibi-inĩ cia mbũri. Si tumesoma haya maandiko. Akirutwo gĩcegũ-inĩ kĩa ndũrũme, akirutwo gĩcegũ-inĩ kĩa mwatĩ na harika iria igũraga mũtumia wa Mũgĩkũyũ. Mũtumia wa Mũgĩkũyũ ndarĩ goro, no mwatĩ na harika. Ũguo athuri arĩa mũtagũranĩte mũgũrane. Mwathani arogocwo mũno. Na athuri nĩ magũtaragĩria wega ũrĩa ũkũruta ũrĩa ũgũthiĩ na marũngo. Ũgakĩruta mwatĩ na harika. Mwathani Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Athuri acio nĩ magũtaragĩria na ndũkanamaire magĩgũtarĩria. Tondũ ũngĩtarĩria. Ũguo rĩ, mũgate ũyũ warekererio igũrũ rĩaku, nĩ kũrĩ na kĩheo kĩrĩa waheirwo. Gĩgĩkũruta thĩna-inĩ, gĩgĩkũruta ruo-inĩ, gĩgĩkũruta cioho-inĩ. Kĩheo gĩkĩ waheirwo kĩa mũgate wa igũrũ nĩ takĩo kĩarekereirio kũrĩa werũ-inĩ. No andũ arĩa matetaũkirwo na andũ arĩa matamenyire, mũthenya ũyũ ũngĩ othe makĩhũndũka, magĩcokia werũ-inĩ. Matiakorire Jesũ kũu, tondũ mwĩto ndwarĩ o wa hau. Mwĩto ndwarĩ o wa hau. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrutwo harĩa warutirwo nĩ Ngai, kwanyu gũtoĩkaine kwĩ mũndũ ũngĩingĩra ndege na ahote kuma ndege. Toigai aeroplane. We ũingĩraga rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Nĩ kĩheo kĩrĩa waheirwo nĩ Ngai. Ũngĩtigana na kĩheo kĩu no tigana na mũgate ũcio. Jesu egwĩthiĩ athiĩ akahunjia kũndũ kũngĩ. Athiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ithe Ngai. Nawe ũkĩroka rũciũ ũgakora nĩ waingĩra werũ-inĩ wa gũcokia, tondũ mũgate ũrĩa wakwambararirie nĩ watiganire naguo. Wonirie andũ maratiga igongona mathiĩ makarũgame ciaca. O bũrũri-inĩ ũyũ magwa matengemana, tondũ aingĩ nĩ matengemanaga. Macokaga menyihĩtie, na rĩu Mwathani nĩ ndoka, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Iwe Jehova nĩ twagũthaitha. Rĩu ririkana wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia. No mĩgate ya igũrũ nĩ mĩrekererie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndũgateange chance na ndũka-misuse your anointing. Ndũkamĩrutithie wĩra ũrĩa ĩtagĩrĩire kũruta. Ũgwĩkora wĩ werũ-inĩ ũcio wa gwĩcokia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo rĩ bũrũri ũcio rĩ gũtithiagwo, ti kũingĩ gũthiagwo na matatũ. Nĩ gatege waingĩrire. Ona andũ makai rĩu ũcio nĩ kũmenya kũingĩra ndege. Ndĩrĩ formula. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩrĩa gĩa kũrutira hau tondũ nĩ ihoya rĩgũkinyĩtie hau, ndũkae kũriganĩrwo nĩkĩo. Nĩguo mũgate wa igũrũ ũrĩa wahereirwo werũ-inĩ. Na mũgate ũyũ wa kũhererwo werũ-inĩ nĩ Jesũ Kristo. Nĩ wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai oke arute. Na wĩra ũcio aheirwo nĩ Ngai oke arute, akĩũruta akenete, ena wĩtĩkio atĩ ndahe andũ aya mĩgate ya igũrũ matiĩgarũrũka. No kĩrĩndĩ no kĩritũ, kĩrĩndĩ nĩ kĩnyotu, kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ. Gĩkĩigua kĩahota mũthenya ũyũ ũngĩ, gĩgĩthiĩ gĩkorwo na gũtirĩ crusade. Mendaga Jesũ aikarage hau atũre arikaga ciama cia mĩgate na arĩ na wĩra wa kũhonia Bartimaeus maitho. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyita ũhoro ũcio, na ndiũĩ kana nĩ twataũkwo nĩ ũhoro wa mũrimũ wa mũcoka, na nĩ ũhoro wa mũgate wa igũrũ. Na mũgate wa igũrũ waheanwo once, nĩ kuga tuga Ngai nĩ arĩ matha maingĩ. Ũmenyerere. Ũkoraga angĩ nginya mararũĩra itĩ cia mbunge na angĩ cia senate na ingĩ cia gavana, mũndũ akeheria title. Ngamba kweheria title ya Honorable Archbishop John Githiri. Ngeita Man JG. Man JG. Yes. Nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Theophilus Party. Mũndũ no. Nĩ Man JG. Ũkarigwo rĩu ũcio Man JG ndĩmũiguaga kũ? Tondũ enda kũrũgama na title. Tondũ title wahetwo rĩrĩa warĩ werũ-inĩ nĩ kamũgate wahetwo.
Andũ magakiuga atĩrĩ tarĩ Archbishop makamenya ũyũ rĩ oka gũitanga sadaka rũgongo na kĩanda kanitha ciothe iroiga nĩwe atungatĩri othe a Kenya maroiga nĩwe JG na nĩ ũcenjirie taitũ weheririe gĩthii wĩrutire gĩthii no kĩigaga thĩ gĩkoywo ihenya Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha gĩthii gĩothe njĩri gĩtirĩ itherũ niĩ gĩakwa ndingĩiga thĩ na ndigũcenjia na ndingĩingĩra ũteti-inĩ na nĩ nyendete ateti aitũ tondũ nĩ waitũ bũrũri wa Kenya na Ngai amarathimage mũno tondũ nĩ matukanagia mana maheni man JG waiga taitũ thĩ waiga kamũgate thĩ karĩa ũrahetwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire karĩa ũrahetwo ihinda rĩrĩa itheru Bwana asifiwe sana mũndũ nĩ wa Waithĩra nĩguo wa Ngeci Blessed eroiga inyuĩ na inyuĩ mũtionagio ndirũrie nĩ gũtirũria wa Waithĩra juu mũrũ wa Nding'ũri tũroigire nĩwe gĩkĩ nĩ kĩrimũ moigagĩra na hau Ngai ndatukanagio mũndũ nĩwe hau bishop nĩ agũa hau Archbishop rĩ nĩ agũa no ndoka kũrĩ inyuĩ thĩ-inĩ man JG nĩ aje tũkĩgeithanagia ici no nĩ gota mũndũ nowe ndakwĩra mbunge tũgakũingĩria kĩroko nĩ ũthakora thakane nĩ ithuĩ ũhunjagĩria makamenya kamũgate gathiĩ karĩa ũrahereirwo werũ-inĩ nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩyo ya kũrũgama ũkariganĩrwo ũgathiĩ ũgatengema hagecora kamũndũ hau ũkagwa thĩ mu ũkagwa no kongererwo kũgwa nginya no gaconokaga ona ũrũgamĩte kĩgongo rĩu arĩ na arĩ ithe witũ marĩa mahĩtũku nĩ mahĩtũku na nĩ mũkĩũĩ mũndũrũme nĩ wa magoma maingĩ ndĩrageragia gũtengerania na andũ aya nĩgetha thiĩ ngahunjagie mbunge hunjia kanitha tigana na mbunge iko na wenyewe hubiri kanisani ndĩrageragia gũtengerania nao nĩgetha ngathiĩ ngahoithia kuo ngamera Jesũ nĩ Mwathani eterera magwĩte teniĩ ndĩronete nĩ ihinda rĩega rĩa gũthiĩ ũria arĩa mathiĩte kuo kana nĩ mahunjirio na rĩmwe tonaga andũ acio matiendaga mahoya na matiendaga itherũ ũrathiĩ gũtwarĩra andũ nyama ĩrĩa matarĩaga matakĩrĩha iheo icio ciaku Bwana asifiwe sana Kwa tiga kũhoya ithuĩ tũtirenda kũhoerwo ithuĩ na tũtirĩ Jesũ ũgwĩka atĩa ũkũigua frustrated no werehera thĩna githĩ tiwe ndũikare raini-inĩ yaku ona ndũgũtuĩka frustrated wone mariũkaga hau marĩte raini tũrenda tũrathime mũndũ wa Ngai no we ndũgathiĩ kwao atĩ kũmarathimĩra kuo reke moke magwethe amen tũcina Jesi keni mũndũ nowe gũkũ ati JG mapema ndio best kumira ũguo nĩguo kwĩrwo gĩkĩ kĩrĩndĩ tigana nakĩo gĩakorire Jesũ na nĩ athire nĩ imire werũ-inĩ kĩagĩra mĩgate na gĩtirenda ithako akĩmaribiuko werũ wa gwĩcokia ũrumagwo nginya nĩ ciana ũrumagwo nginya nĩ acehia mĩthabibũ no menye we Ngai aragũtuĩte mwene mĩthabibũ agatiga gũgũtua mũcehi wa mĩthabibũ rĩu ningĩ nĩ wecokio cehi-inĩ wa mĩthabibũ gĩthirunaga andũ aingĩ magĩkua thutha wa gĩthurano tondũ rĩngĩ nĩ karũni maroete angĩ nĩ kanyũmba marendetie na gaka gatĩ gakwa gakarĩ nĩ gagũikara mĩaka ĩrĩa yothe ngwenda kũringana na gatiba ya Theophilus Mwathani arogocwo itekũng'eng'ana na mũndũ ngoka haha tũkaria kiugo kĩa Ngai tũkahoya ũkanjĩta mũndũ wa Waithĩra nowe cina Jesi keni ĩcinagwo kĩ nĩguo cina keni atĩ na ruta roko ruta Jesi roko we Bishop ta imagine Bishop akĩrwo cina Jesi keni na akĩrwo arute andũ roko atoe roko ate wago koiga jafero ndagwo nĩ mũcakwe ndwagaga jawe
ndaga cigo cia gwi comfort na mandiko maingĩ no hindi ĩyo wagwa rĩ Steve Muti arajita muhes JG mapema ndio best kumira sina Jessica ni mundu nowe guku aha Ngai itu nĩ mwĩhokeku Ngai itu nĩ aritha gacoka gatengema na hau gũtuĩka ũguo Ngai itu nĩ atũiguĩrĩre tha nigetha tũtaũkwo nĩri-inĩ ĩrĩa tũraria rĩu ũhoro wa wĩtĩkio wa Jesu Kristo na wĩtĩkio wa Jesu Kristo woimire ha wĩtĩkio wa Jesu Kristo nĩ wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Ngai agĩũka kũruta iheo iria ciarekereirio na iria ciamũkĩrirwo arutwo nĩkĩo wonire moyo tondũ nĩ gũthurwo mathurĩtwo nĩ handpick yekĩtwo magĩtwarwo harĩa keheri-inĩ makĩrwo kahinda kanini na mũticoka kũnyona na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona na arutwo makĩmũria atĩrĩ nĩ atĩ ũguo woiga ndũgĩtuonie ithe witũ na tũkũiganwo ona ũrĩ haha matiũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ amen Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ithe ndũrĩte na inyuĩ hĩndĩ ĩigana ũna mũkaga kũmenya Jesu agacoka akamacokanĩria itanjĩragia atĩrĩrĩ na kũu njarĩ na kũu ũguo gĩthũngũrire na kũu ũguo mũnjeme kĩandarĩ na kũu memburĩrĩ andũ moigaga ndĩyo andũ kũu rĩ no menyere marakũhe riboti merebo-inĩ ya spirit ya divine na nĩo makumaga thutha makona kũu ndũĩkaine andũ ndũhunjĩtie andũ maroiga atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe mũnabii ũmwe wa arĩa magoka akamenya matirĩ marakinya makoiga atĩrĩrĩ na angĩ tũiguire atumia angĩ a thoko makĩaria makoiga atĩrĩrĩ atĩ we umĩte kũrĩ arĩa akuũ na Jesu erutanĩirie kũinũkia irĩithia kanitha nĩguo wambirie kũmũraga ngoro ateng'eranio nake kũrĩa nĩ athĩnjĩri Ngai acoke arĩa marĩ ake kũna Bwana asifiwe sana mambĩrie kũmwĩra nĩ mũkuũ kĩimĩte kũrĩ arĩa akuũ Mwathani arogocwo angĩ makamwĩra werĩ ona ndĩraiguire ningĩ athuri angĩ agũcinĩrĩra a welding makiuga atĩ werĩ ũrokire ithenya-inĩ rĩa Elijah na Elisha ona gwĩ kũndũ kũngĩ ndĩrathire na gũkũ kahũa-inĩ andũ magĩtua kahũa rĩ mũndũ ũcio rĩ no ta Musa ndĩtũiheanĩtwo tofauti agĩcenjia gospel mũrũ wa Ngai agĩcenjia gospel akĩra aya matirĩ maramenya Mwathani arogocwo akĩmenya ndirutĩte wĩra ona we tiga kuona ta ũrutĩte wĩra cenjia mwĩkĩre wa maũndũ cenjia muonere wa maũndũ tondũ andũ matikũĩ na ndũgecirie atĩ andũ makũĩ na makwendete ndũkanecirie ũguo rĩrĩa ũgeciria wĩ mũndũ kũrĩ ũgakora wĩ kĩndũ hatarĩ ũguo nĩkĩo ngwendaga twĩcirie ũhoro wa wĩtĩkio ũmwe wa Jesu Kristo tondũ mĩgate ĩno yaheanirwo ona ũngĩrora maandĩko-inĩ anyitire mũgate na ciũngũ iria ciarĩ na ihĩĩ na kĩhĩĩ kĩmwe akĩhũmũka kũhũmũka nĩ ihoya harĩ Jesu Kristo ũthamaki-inĩ wa Ngai haleluya rĩu nĩ ihoya nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga kĩiga mĩgate kĩambĩrĩria kuongerereka andũ maitaga mata makĩambĩrĩria kũnengerwo na makĩrwo mũgate wa igũrũ ndũitangagwo tataiko yaitĩkangĩte kũu rĩ andũ acio mathiĩte mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ mangĩathire kũngania tũcere tũrĩa twatigarĩte kũu matingĩamenyire nĩ tũtambe nĩ thigiriri Jesu akiuga ciũnganio nĩ amenya nĩ gũkũroka andũ mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha ariũ na arĩ ithe witũ menyerera kĩheo gĩaku ndũgekore wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia menyerera mũgate waku nĩ ũndũ wa ũtũrĩka wa ũrĩa wahũna wambĩrĩria gũtũrĩka ũtũrĩkĩre nginya arĩa marĩ igũrũ rĩaku ũtũrĩkĩre arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ũgwĩkora wĩ werũ-inĩ wa gwĩcokia ũkageria kuga ndetagwo nĩ mwanjiguaga Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha
tondu kiriganiro ni ugwati ari na ithe witu. Ngai aroguteithia utaukwo ni mugata waku uria wanengerirwo wi weru-ini umenyerere. Ni kuri andu makorwo marathimirwo tongoria, ni kuri andu makorwo marathimirwo hunjia, kuri andu makorwo marathimirwo rutani, na no ugutware gikiro kiu kingi tondu Ngai ni ari ongathe. Ngai witu ni mwihokeku. No ni ndirakwira umenyerere mugate uria waheirwo riria wari gicego kia mburi, mugate uria waheirwo riria wari magia mabuti, umenyerere tondu waga kuumenyerera ugathie rucio kurora kana he turututu tuitikite. Yesu akwire ni na ni ndamenya atiriri we muthuri, ona ndukite ni tondu wa kunyenda, ona nduri ha kigongona ni tondu ni unyendete, wi haha ni tondu wa kuria na kunyua, wi haha ni tondu wa kwihumba, wi haha ni tondu wa igweta, tondu mugate wa kiambiriria ni wa wanangithirie. Ni hari mutungatiri ungi ndirerire we wari muinithia wa kigoco, ni ngui wi muinithia wa kigoco ugikona nona ukiaga kumenyera mugate wa kiambiriria. Hallelujah. Am I talking to somebody? Can somebody say amen? Bwana asifiwe sana. Liwe ni wewe gukimenya na umenyerere muno ndukaingire uberu-ini wa gwicokia. Na nijui Ngai witu ni egwika maundu manene. Ngai witu ni egutwarana hamwe nawe. Ni kuri andu nyitagirira makarugama makariganirwo ni mugate wa kiambiriria. Ona agakuruma githe gikuyu gitiigire kionje kirumaga muhiuhia. Uguo no guo kuri. Andu a Ngai mwina thayo wa Ngai na mwina gikeno kia Ngai. Turi thiini wa kuguririo 14 kamraini ga 12 tareke tuthome tutigathitangwo tutithomete kigo to Saitani ategete ugu mathaa mathire matigetie ndagika. Hau niho harionekaga ukiririria wa andu aria amure nio aria mamenyagirira mathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Kiugo giki gikagira ngoro yakwa hinya muno. Nitwagithoma kiugo onaguo witikio wa Jesu Kristo. Witikio wa Jesu Kristo ri ni turathie tukiwataukago uyu tutithoma muno tondu ni tuwi maundu maingi maria muru wa Ngai ekire. No ni nguhutia maria meja mafektaga mwiri na thakame. Tari mugate uthiaga ku wikiraga mwiri na thakame hinya. Bwana asifiwe sana. Ni irio cianda. Hallelujah. Ni gucoka turore mugate ucio ungi turikie haha nigetha twehere ho. Na Ngai witu aromurathima ndungata na ngombo cia wira wa Ngai na Ngai aromuhotanira. Witikio wa Jesu ni mwarie to niguo kiyurite thi yothe niguo yurite matu-ini no gukuhingura meciria hanini nawe wambiririe gwiciria hau hange gukuhingura gwetagwo gwatura mutwe o hanini wambiririe gwiciria hau hange na nigetha warora maundu ukona uria matari na uria mahana na Ngai ateithie. No kahoyagira muno mundu na mwari wa ithe witu ukera Ngai twendirikane na ni kire ndiriragiria no gutungata Ngai ndiri ndungi nyendaga ukahoyagira nigetha utungata uyu kinyanire. Wina thu nyingi, wina haro nyingi, wiraga andu mugerere haha rungi akahoka haha koiga hitukugerera haha. Wera mundu mugerera haha kwa ni kugerera mwena wena ni gukinya tondu ndumena meciria tofauti na ndungiuria mundu tiganaga na mundu na ukamenya haria mwisho niguo noria hekurikirira. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na nitukanitio ni ibuku ria Jeremia. Nituthomete uhoro wa anabii a mathara na ni waiguire ni gukofia makofagia wira wa ndungata cia Ngai. Guti ndungi mekaga na nitugucokera ibuku riu. Andu ni requestete muno uhoro wa ibuku riu ria Jeremia na ni njui nitukuricokera nigetha andu manyite. Na ndina mabuku maingi muno andu mara request tucokere Danieli na kuguririo 2
ikuguririo igire yaragia uhoro uriku ni requestetwo muno ni mabuku mamwe mamare andu makomentete muno tucokere na ndiri na thina gucokera iguru riri tondu kiugo giki kieruhaga o muthenya ona to koguo ndaritie hindi otiguo kubaria hindi ino tondu ugi wa Ngai uthiaga wongererekete kiria waruta Ngai ekira kindu kingi kieru mwathani arogocwo na nijui Ngai ni egututeithia na Ngai ni egwika maundu mega motugi ni mugwitikira tuonane rucini kuma thaa 11 mahoini ma rucini amen kanitha bye bye tuonane rucini Ngai amurathime Afilipi 4:6 ekuga atiriri tigagai gwetanga ni undu ona uriku no riri menyithagiai Ngai maundu maria mothe mwendaga mukimuhoyaga na mukimuthaithaga hamwe na kumucokeria ngatho na nikio riu Theophilus Church manyitanire na Theophilus TV twi haha tugigwitira mahoya maitu ma o mweri-ini mo monthly prayers kuria kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo na area niyo Our Mother Church ndamagaithirio kiria mundu erireirie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndamagaithirio hoti wa Ngai ndamagaithiria hinya wa Ngai ndamagaithiria thenjeri wa Ngai na ndameteria ruirigo rwega ruria rutangituikanika ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu ukai tuhoe Ngai mutura muoyo ni amu mahoya ni matutaithagia kwaga gwiciria muno uhoro wa maundu maria tutangihota kuhingia uturo-ini witu tuiga we niwe Ngai na cira witu niwe twanengera niwe twanengera cira witu niwe twanengera maundu maitu niwe twanengera mawira maitu niwe twanengera micii itu Jehova muthamaki wa thamaki maithori maitu niwe twanengera muhoti witu Ngai ukuma hariwe hinya witu kuma hariwe ni tugakorwo na ihinda ria kumuthathaia kumuhoya na manaroho murorirora kigongona giki amundu wambire kigongona haha wena itheru ulikuwa na makusudio na malengo mfalme malengo yako na makusudio yako na yatimie ni kwa sababu ya uwepo wako reke hinya waku uture haha mwaki wa Roho Mutheru urotura kigongona-ini giki ni tondu wa wihokeku waku kumugosha twirute kiugo kia Ngai tugitongorio ni Archbishop John Githiri Sipora moko-ini ma Jethero ni ithe mumuciari ni ari na kindu gitagwo kaba na authority uguo Saitani angiathire kwirihiria kuri ciana cia Musa o haria iri ciakoragwo cirigiirwo wega na kigongona gio thinjiri mwathani arogocwo Ngai niwe ukite akurihirie Ngai niwe ukite akuhonokie mwathani arogocwo Ngai niwe ukite akugarurire muturire Ngai niwe ukite agwikire hinya andu aria makoragwo mari itumumu makona taitangiuma haria ndiri yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngithie kiwanja kia ndege yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngiaka kanyumba ka mahiga andu acio itumumu-ri yumini ni mekuhingurwo maitho mone ngihoera andu makahona na oroho aturathire amukirai kirathimo na uhotani wa Ngai ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mutikuonja mutikurwara mutigukua mutiguthina thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno amukirai nyumba cianyu amukirai kuhona na andu mamukira kuhona
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani tũgĩtongorio nĩ maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Kũrĩ arĩa mekwamũkĩra kĩambĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndarathĩra mũgate ũyũ na thakame ĩno ndĩgakorwo ya kawaida, ndathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ĩtuange macoki mothe ma ndaimono, yunange magongona mothe ma ndaimono, na oroho makĩria tũrathimwo na maguta matheru o ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16:13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmoitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Maguta maya thikĩrĩria, tiwe ngwĩhoka thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo ĩrĩa ĩ Maroroi Center along Northern Bypass, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nawe ũnyitanagĩra hamwe na ithuĩ, tũrauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ũkoretwo ũnyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah.